Mathaini mahwaini nirio seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago hamwe na maafitha agi atatu a kaunti ino mekinyirie wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria kaunti-ini ya Nakuru. Ni thutha wa watho urio kuheanitwo ni igoti ria Nakuru ukienda Mandago gwikio ngono thutha wa kwaga gwikinya igoti-ini gwitĩka thitango cira-ini uria we hamwe na maafitha aya marekwirwo kungumia mamirioni ma mbeca iria ciarutĩtwo ni aciari rungu rwa mutaratara wa thirikari ya kaunti ino wa gutwara arutwo guthomera bũrũri-inĩ wa Finland. Ni ngukumio irehete wari mware umuthi mutongoria wa bũrũri William Ruto akiuga ni ihinda o mundu akue mutharaba wake na kuria atongoria aya macokerie aciari mbeca ciothe iria marutite. Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Sindio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba lazima arudishiwe pesa yake. Ruto urio kwaragia tauni-ini ya Eldoret thutha wa kuhingura kigomano kia magavana augite wona uthuthuria warikirira thirikari ni guteithiriria arutwo aya na scholarship mahote gutwarithia na mbere mathomo mao guku bũrũri-inĩ. Nitaona vile tutaweza kuwasaidia hawa watoto kwa sababu ni watoto wetu na ni watoto hawana hatia na ni watoto innocent. Sindio? So tutawapanga vile tunaweza kuwapatia scholarship ya nyumbani hapa waende wasome ndio tuweze kuendelea na mambo yao. Lakini sio kumaanisha kwamba wale waliiba pesa watahepa. Hawawezi. Ica ikuhi magana ma aciari kuma kaunti ino ni meyumiritie kwandikithia ndumiriri wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria thutha wa uhoro kumbuka ati mamirioni ma mbeca iria marutite na mwihoko wa ciana ciao kumagara guthie guthoma ni ciaungumirio. Thutha wa kuhungwo mahuri kwa ihinda ria ithaa rimwe Mandago ekurara theinie kinyagia muthenya wa rucio riria tanyitwo gugakinywo igoti-ini gwitĩka thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadĩro.